Members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. I know you will. Ũyũ nĩ ũrĩa president akĩaria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa rĩngĩ thirikari iragĩikarĩte na rĩngĩ maybe gũkĩonania gĩtũmi kĩrĩa Kindiki arabataranagia thĩinĩ wa thirikari. Na ona itagũtinda ngĩamba gũtarĩria mĩario wakiri, ndĩrenda ũmĩoe o ũguo ĩtariĩ, ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mĩario wa mĩthũri wa mĩgereka kabirũ ĩronania thirikari ĩrahanaga atĩa. Ah, no bwana Kĩhumo, hena henwa nini ngwenda gũcokia tondũ ndĩ wakiri. Njuge provision ya impeachment thĩinĩ wa katiba ya Kenya nĩ heane na nĩ ndarĩrie wega grounds of impeachment, nĩkĩ kĩngĩtũma ũ impeach deputy president, tondũ tũtikwenda deputy president ũrĩbutagwo kĩhorera haha na harĩa, tondũ nĩ ekũhe mũingĩ wa Kenya mwĩhoko, tondũ nĩ mamũikĩirie kura. Wa mbere nĩ gross violation of the constitution, na hau ti atĩ nĩ kũmenana na president. Ndigwĩciria he handũ ũguo mũhecimiwa aroiga atĩ he requirement ya katiba yugĩte no nginya deputy president amũturagĩrie, aturagĩrie president maru kana makoragwo makĩnyuithania cai. Kĩrĩa mangĩũrania tu nĩ katiba. Katiba gross violation ati kwĩno rĩ nĩ ũmiunĩte, ĩno ĩngĩ nĩ ũmiunĩte, no ũhoro wa gũcokagia kugaga atĩ matũnganire Nyĩrĩ, matũnganire na gũkũ Ndaragwa, matũnganire kũ, ĩyo nĩ mĩhũ, nĩ mĩhũmũ tu ĩtarĩ thĩinĩ wa katiba, tondũ katiba ĩngĩ entertain maũndũ ta mau. Watho nĩ ũheanaga certainty ya maũndũ, ĩkaheana prediction ya atĩ kĩambĩrĩria na moimĩrĩra magakorwo mahana atĩ. Koguo gross violation ya katiba hatirĩ handũ ĩgwetete mũndũ gwĩtwo deputy. He ya kerĩ yugĩte crime, akorwo ena wĩtĩkio atĩ nĩ ekĩte crime. Crime nĩ ta kũiya, kũraga mũndũ, gwĩka rape, nyamũ irĩkũ, no nderĩtwo atĩ nĩ aiyĩte president, atĩ kana nĩ aiyĩte president kana nĩ amwĩkĩte atĩ. Koguo icio nĩcio indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo, kana hihi nĩ ekĩte maũndũ ma ũrathoni, misconduct. Icio nĩcio ciĩho na ndikuona he kĩndũ koguo ici kũrehe atĩ matiraiguana, matiranyuithania cai. To nginya andũ maiguane na manyue cai. Kĩrĩa kĩho nĩ wĩra ũrĩa wĩho tukũrũ. Akorwo nĩ SHA ĩyo ya thibitarĩ matukũre, korwo nĩ ndĩraigua akĩrwo nĩ athire akĩbinga SHA Adani, maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu ĩyo nĩ ũkuona hena kĩ. Koguo issue nĩ atĩ president ũrĩa wĩho na mwathanĩre ũrĩa wĩho, no nginya andũ macenjie setup ya meciria, tondũ ũrĩa kũhana nĩ atĩ katiba nĩ yoimire atongoria hinya ũcio mũnene. Na kĩrĩa gĩkĩho nĩ atĩ o ũguo ndaigua mũhecimiwa Methu akiuga the end justifies the means, ũcio nĩ mũgarũ. Nĩ toro nguga ũhoro wa gũkunũka gĩkombe atĩ ugĩte ndĩrenda anja ya inya, rĩu wenje wanjĩrĩrie njĩra ya gwetha kĩ. Ndĩrenda gũkinya Naikuru, ngũgerera kũ? Wethe njĩra kĩ ya gũkinya kũu, no ti koguo. No no president nĩ arauga mĩaka 2 kĩrĩa gĩothe atũrĩte well amĩcete well wakiri. Well, nĩndaiguire akiuga erũnĩrĩ rũnĩrĩ rũnĩrĩ nĩ kũigua ihoru. Tũtige kũhũthĩra gĩthũngũ mũno. Nĩ ihoru, mũndũ nĩ araigua ihoru. Nĩ ekwenda kũrutwo ihoru, no niĩ kĩrĩa ndĩrona nĩ rũnĩrĩ nĩ ĩgakorwo ĩ wika rũnĩrĩ nja kũruta wĩra ĩkĩ, tondũ ndekwenda kũnengera ũrĩa ũngĩ wĩra. Ĩyo nĩyo niĩ kĩrĩa ingĩona nĩ loneliness. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, president akĩoya mũndũ akoragwo eharĩirie kũrĩkia nake. Hau niho mũhecimiwa niĩ ingĩenda kũmera atĩ deputy aingĩra, aingĩre nginya kĩ, aingĩre nginya mũico-inĩ. O toguo president aprotectĩtwo nĩ watho atĩ ndũngĩmũrehera macira make, ona ndũgake atĩa, ndũkae kũmũrehera nĩgetha ũkorwo gwĩke. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ mwega tondũ nĩ arakĩorotirwo, no gĩtĩ kĩu ũrĩa gĩstructuretwo, ona no mũiguĩrĩire tha ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ andũ arĩa me hau mamũrigicĩirie ona ti president wika. In fact, ona ũngĩrora deputy ũrĩa ũrarĩ ho, ona thĩna ũcio niĩ ndaũrora kuma nja, ndĩrona thĩna wake ti ũcio. Thĩna wake nĩ arĩa marigicĩirie mũtongoria wa bũrũri, na andũ acio angĩkorwo no meho, mũtũrĩre wa Kindiki, ona akorwo nĩ ararĩ na political future njega. Nĩ gũthira ĩgwĩka atĩa? Nĩ gũthira ĩgũthira. Koguo ndagakenerere atĩ nĩ araheirwo gĩtĩ, no akorwo ena ambition ya gũgakorwo e kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ihinda rĩu nĩ gũthũkio rĩrathũkio, tondũ kĩrĩa kĩho thĩna wa deputy president, ona ti president nake, nĩ arĩa mamũrigicĩirie. Nĩ ũkũririkana nĩ egwĩkithio, nĩ ekwĩrwo maũndũ, nĩ marenda mekĩrwo maũndũ, no deputy president rĩngĩ agĩka atĩa? Akarega. Koguo issue ĩrĩa ĩho ĩrĩa nene mũno makĩria nĩ arĩa marigicĩirie president. Namba tu no nyende gũcokia njuge atĩrĩrĩ, parliament, tondũ nani ndĩ mũkenya, ndonaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere parliament ya Kenya. Kĩrĩa kĩarũmagĩrĩrwo mũno makĩria nĩ capture anja nĩ heane kĩambĩrĩria, no tũkũgerera kũ? Na akorwo hihi hacima nĩ njũĩ, nĩ njigua nĩ kũhoyagwo kura kũrĩa bunge, kana hihi kura nĩ ciakĩhoirwo, na nĩ tũĩ kura ihoyagwo na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wake. No nginya ũkĩringe mũndũ ngundi nda nĩgetha kura ĩke atĩa? Akorwo hihi ĩyo nĩ yahũthĩkire, nĩ yũru mũno kũhũthĩra katiba ũndũ mũheane katiba ta a political weapon. Niĩ Mheshimiwa Mathu- niĩ ona ndikwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ Kindiki, na nĩ ngũkwaria ũhoro wa mĩario ya, ndikwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ Kindiki, tondũ ndarora Kindiki ndĩreciria ingĩmũringithania na mũhiki ũrahikio nĩ mũthuri ũragire mũka nĩgetha amũhikie. Na ũngĩkĩona mũndũ oraga mũka nĩgetha akũhikie, ũmenye onawe ũkĩrĩ o candidate na no ũkĩũragwo. Ciugo icio ti nditũ mũno we. Ndũĩ kũraga mũndũ nĩ kũmweheria, ithe ndakĩrĩ ho, ndũĩ. Wakiuga nĩ hena gĩtũmi kĩrĩa Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, ũguo nawe ũngĩgĩa na gĩtũmi rĩ, to ũkĩũragwo ũgĩkĩũragwo. Angĩkorwo president angĩigua ihoru rĩ, na mũrĩ onake rĩ, ithe to gũgĩkũraga agĩkũraga. No DMM nĩ anjikĩria mũguĩ, auga atĩ twĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, twaugire atĩ ona tũtikũrũmĩrĩra ngui, tũkũrũmĩrĩra mwene. Onakorwo ti ndaugire ciugo icio rĩ, nĩ ciugo ingĩenda gũkorwo atĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkania nacio, no korwo ndietĩkanagia nacio hĩndĩ ĩyo, no rĩu nĩ njĩtĩkanĩtie nacio, tondũ they have been vindicated atĩ mwene ngui nĩwe mwene motion, na nĩho twacoka gũkinyĩrĩra, tondũ nĩ confirm na ciugo icio auga atĩ rĩu Kindiki nĩ woka, tondũ harĩ mĩaka 2 ngoretwo ngĩaria ndĩ o wiki. Ũguo rĩrĩa ndĩronire ndĩraria ndĩ o wiki rĩ, ndĩrona ngĩeheria ũrĩa ũtararagia ĩ, ngĩgeria gũgwĩkĩra nĩgetha nawe ũkĩnyongerere thauti. Na kiugo nĩ gĩkĩ, na mheshimiwa DMM na arĩa othe maraikirie kura ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua, cira wao ingĩenda ũtuo ũũ: angĩkorwo mũndũ arakario nĩ ũrĩa ũngĩ for whatever reason, ndũngĩ tolerate, ndũngĩarĩrĩria, ndũngĩciria. Ta rĩu andũ a Kenya rĩ, nĩ aigana marakarĩtio nĩ President William Ruto makaumĩra nginya bara, magoka gũkũ makauga ithuĩ nĩ tũrakarĩtio nĩ president ũrĩa wĩho? No nĩ ũndũ katiba na kura ĩrĩa twaikirie tũmũhete ya mĩaka 5 rĩ, makona reke tũmũkirĩrĩrie, ihinda rĩa kinya rĩ, nĩ tũkamenya ũrĩa tũgwĩka. The same case na DMM. Harĩ andũ a Nyĩrĩ, niĩ ndirauga nĩ andũ othe, harĩ andũ a Nyĩrĩ town, ona reke ndĩhũthĩre niĩ mũhano, harĩ andũ a Nyandarua mararora makauga mwanake ũrĩa twathurire ũrĩa nĩ gũte, no tondũ matirĩ na hinya rĩ wa kũni impeach rĩ, makahe mĩaka igana. 5. Ũguo ona rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta, na nĩho ngwenda gũcoka thutha hanini, rĩrĩa aiguire matirahota gũtwarana na deputy wake rĩ, amenyire tondũ ndĩkĩrĩ na ndundu nene rĩ, cabinet nĩ defined, ĩkoragwo na attorney general, cabinet secretaries not less than 16, not more than 22, the president and the deputy president. Akĩona angĩkorwo mũndũ ũyũ tũtiratwarana wega nake rĩ, na tondũ nĩ mũhe mĩaka 5 nĩ raia rĩ, ndirĩ ũndũ ngwĩkana nake rĩ, ngũmwehereria mahinya, ndĩmwehererie budget, tondũ ũngĩkorwo ũtakĩrĩ na mahinya nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Ndĩmũtige eke maũndũ make, maũndũ ma bũrũri rĩ, ĩ tondũ nĩ akĩhetwo mandate ĩyo nĩ raia, nĩ ahetwo mandate tondũ twathire nake ballot-inĩ. Rĩu gũtirĩ mũndũ wathire ballot-inĩ agĩthura Kindiki, no ithuĩ nĩ twathire ballot-inĩ na tũgĩkora rĩtwa rĩa mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Na harĩ o mũndũ wathurire William Ruto na agĩthura thirikari ĩno no ũndũ wa kuona Rigathĩ wa Gachagua, kana nĩ ũmwe kana nĩ erĩ, na akĩna kĩhoto gĩake. So angĩkorwo William Ruto na timu ĩno ĩraikirie yes nĩ andũ very fair rĩ, o ũguo Rigathĩ wa Gachagua ahoire hĩndĩ ĩyo, augire atĩrĩrĩ, ndekereria ngĩrute wĩra mĩaka ĩno ngĩhetwo ĩ, ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kangĩ wĩnako naniĩ ngoro-inĩ rĩ, ihinda rĩakinya rĩ, tondũ wĩna choice ya kũnjeheria rĩ, ĩ ndũgakĩnjeheria wĩkĩre arĩa ũrona nĩ wega ihinda rĩrĩ. No finally kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ: angĩkorwo mheshimiwa DMM oe atĩ angĩhĩtĩrio, kana president angĩigua rũnĩrĩ, kana angĩigua nĩ araintimidatwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua, ũndũ ũrĩa mwega mũno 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 nĩ kũmweheria gĩtĩ-inĩ rĩ, cira ũcio noguo agĩrĩirwo gũtuĩrwo naguo. Mũndũ wothe wa Nyĩrĩ mũrakaria nĩ DMM, akinya gũikia kura harĩa akagĩra na hinya, agĩrĩirwo kũmũikĩria kura ya kũmũingata, ĩ tondũ gũtikĩrĩ kuohera na gũtirĩ kũigue, gũtirĩ kũheana, kũheo nafasi ya kwĩyarĩrĩria, nafasi ĩrĩa wĩnayo. Kana DMM agakorwo mũrwaru thibitarĩ. Tondũ ona Gachagua araingatirwo e mũrwaru thibitarĩ, DMM agaikĩrio kura ya gwĩka atĩa, ya kũinũka. But finally, amongst maũndũ marĩa tweranĩire na nĩho tũngĩenda gũcoka rĩ, tondũ ũhoro wa kana nĩ deputy wĩho kana nĩ Rigathĩ wa Gachagua kana nĩ Kindiki kana president ũrĩa wĩho nĩ William Ruto kana nĩ president ũngĩ, tondũ no gũkĩgĩe na ũngĩ na njĩra o yothe gũtirĩ. In fact, a vacancy in the office of the deputy president is an article in the constitution. Angĩgũrũka, angĩhara, angĩkua, no tũgĩe na president ũngĩ rĩ. Ũndũ ũrĩa ithuĩ twerĩire andũ a Kenya rĩ, rĩrĩa twathiũrũrũkaga tũkiugaga tũrenda mũndũ wa boda boda rĩ, tũrenda mũndũ wa mama mboga rĩ, harĩ maũndũ macio rĩ, ithuĩ tũtikĩagĩrĩirwo kwamba gũkorwo tũgĩthima ĩ, tũgĩgacoka gũthima na hinya. Mbeca ici irahũthĩrirwo nyingĩ mũno kũingata Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ndũkuona irĩ o kaũndũ ingĩrateithirie andũ a Kenya harĩ maũndũ marĩa maramathĩnia. Bunge rĩ ya Senate, niĩ ona ndikwaria ũhoro wa bunge ya National Assembly, kuma rĩrĩa ndaingĩrire bunge, kuma rĩrĩa mũthenya ũrĩa ndehĩtithirio bunge mweri wa kenda, bunge ndĩrĩ yakorwo na ambunge 67. Bunge ya Senate rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere ĩraingĩrire andũ 67. Nginya mũthenya witũ wa kwĩhĩtithio twarĩ 66, tondũ he senator ũmwe ũtokire kwĩhĩtithio mũthenya witũ wa mbere wa gũka bunge. Yani kwĩna ũndũ wa mũnene mũno wa bũrũri, ti mũthenya wa kwarĩrĩria chief, ti mũthenya wa kwarĩrĩria SHA, ti mũthenya wa kwarĩrĩria bara cia bũrũri ũyũ, ti mũthenya wa kwarĩrĩria arĩmi arĩa twatũraga tũkĩaragia ũhoro wao, nĩ mũthenya wa kũingata mũndũ ũmwe ta kĩara. Aya megwĩtwo bunge ya National Assembly rĩ, marĩkia kũingata Gachagua maikirie kura 281 hihi, na arĩa mareganaga ngwĩciria marĩ ta kĩndũ ũguo, marĩ ambunge makĩria ma 350. Next day makĩandijo bunge nĩ ũndũ wa kwaga quorum, tondũ rĩu wĩra haha, rĩu wĩra ũcio ũngĩ ũrathiĩ na mbere, kũrario maũndũ ma kahũa acio matigana namo, kũrario maũndũ marĩa marendekana nĩ ma mũndũ ũrĩa mwene ngui, tondũ erĩte ngui rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũma na tũtingĩinũka tũtarĩ tũrarũma. Mheshimiwa DMM, njoke harĩ we na ngwenda wambe wambĩrĩrie na mĩario ĩno ya president akĩaria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩratariĩ na gũkorwo akiuga kana akĩonania atĩ na actually aroiga wĩra nĩ mũingĩ mũno makĩria ũrĩa ũrutĩtwo, no akuiga gũtirĩ mũndũ ũramũteithagĩrĩria kuga wĩra ũrĩa ũrutĩtwo, na nĩkĩo ona inyuĩ no mũkũgwa hau, nĩ tondũ nĩ kuonania ona inyuĩ mũtiraragia maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte. No twambĩrĩrie nayo igũrũ rĩgiĩ deputy president. President arauga atĩrĩrĩ, harĩ gũta harĩ thĩinĩ wa presidency, harĩ gũtarĩria mawĩra na maũndũ marĩa twĩkĩte rĩ, ngoretwo ndĩ nyingĩ, na koguo nĩ ngwenda ũke ũndeithĩrĩrie na ũteithĩrĩrie mawaziri kũmonia njĩra ya kũmenyithia mũingĩ mawĩra marĩa tũrutĩte. Katiba yugĩte atĩrĩrĩ, mũnini wa president rĩ, deputy president rĩ, nĩ mũteithĩrĩria wa hakuhĩ ũrĩa mũnene mũno wa president, principal assistant, na kuma hau rĩ, wĩra ũrĩa ũngĩ o wothe angĩheo nĩ president. Na nĩkĩo president Professor Kindiki arĩkia kuoya mwĩhĩtwa rĩ, akĩmwĩra rĩu wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ katiba rĩ, nĩwoya mwĩhĩtwa, nĩ ũĩ wĩra ũrĩa na niĩ ndĩrakũhe, tondũ katiba yugĩte ũke ũkorwo ũrĩ mũnyitĩrĩri ũrĩa mũnene. Ũcio nĩguo wĩra waku wa mbere. Wa kerĩ rĩ, nĩ wĩra ũrĩa ũngĩ ingĩkuongerera. Na koguo president mũthenya ũcio rĩ, nĩerire Professor Kindiki, ũrĩ mũnini wa mũnyitĩrĩri ũrĩa mũnene rĩ, nĩ ndakuongerera wĩra wa kũndeithĩrĩria gũtangatha maũndũ marĩa thirikari yakwa ĩkĩte. Na akauga atĩrĩrĩ, Nĩ kuga mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, wĩra ũcio wa kũnyitĩrĩra, kũndeithĩrĩria gũtangatha maũndũ marĩa ma thirikari yakwa ĩkĩte rĩ, nĩ ũrakoretwo ũhoereire na ũhotomete. Na akĩmũhete nginya wĩra mũheshimiwa, na akĩmũgaĩra mawĩra nginya marĩa agĩrĩirwo kũruta, na ũhoro wĩgiĩ kahũa, ũhoro wĩgiĩ macani, ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ njohi. No nĩ twaiguire nginya deputy akĩonania akiuga kwĩna intimidation kuma maybe kwĩ some MPs actually. Atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ rĩ, wĩra ũrĩa president ahete deputy president wake Rigathĩ wa Gachagua na akoya karamu, ndiũĩ kana kũrĩ ma president marĩa mangĩ mothe twanakorwo nao ũrĩ woya karamu akandĩka hamwe na mawĩra marĩa mangĩ maheanĩtwo katiba-inĩ rĩ, wĩra ũrĩa ũngĩ o wothe ingĩkũhe rĩ, ũcio ũngĩ rĩ, Ũyũ wothe ingĩkũhe rĩ, nĩ ndakwandĩkĩra na maandĩko. Na koguo rĩ, executive order number 1 ya 2023 ĩrĩ oho, na njĩtĩkĩtie Professor Kindiki nĩ aikarĩte thĩ kuma harĩa oire mwĩhĩtwa, agathoma katiba na wĩra ũyũ wa mũtirĩrĩri mũnene, mũteithĩrĩria mũnene wa president, wĩra ũrĩa ũngĩ wothe president angĩkũhe, na harĩ wĩra ũcio ũngĩ wothe president angĩkũhe rĩ, nĩ athomete executive order number 1 ya 2023. Ũrenda kuga mheshimiwa, wĩra ũrĩa Rigathi arahetwo nĩ president, kũringana na mĩario ya president kuonania wĩra ũcio ndanahota kũruta na ndanahota kwendia kũrĩ mũingĩ Niĩ akiuga. Ndĩraiguire president auga atĩrĩrĩ, harĩ wĩra wa kũmenyithia andũ a bũrũri ũyũ maũndũ marĩa thirikari yakwa ĩkĩte, ũcio rĩ ndirarĩ na mũteithĩrĩria, ũcio rĩ nĩ ũrahoereire, ndĩrarĩ o wiki, ndĩrahanaga o ta Johana kĩng'aratwe-inĩ ngĩtangatha werũ-inĩ ndĩ o nyiki, mũgambo wa mũndũ ũmwe ũka ũndeithĩrĩrie harĩ gũtangatha mawĩra maya. Korwo president harĩ mawĩra mangĩ, harĩ ũruti wa wĩra, harĩ mawĩra mangĩ ataraiganĩire rĩ, ndĩna ma angĩkorwo nĩ arendaga kũmũiga rĩ, na ararĩ na ũhoti wa kũmũiga rĩ, nĩ angĩramũigire, no ũcio nĩ ũmwe wamo. Ciugo rĩ irĩ ũritũ wacio, tondũ ti ta maratathi kana mahuti, tondũ ingĩoya karatathi gaka ndinangie haha ngarana ndĩgaite haha, no njoke ndĩkonganie na ndige haha he hatheru, no ciugo ciarĩkia kuma kanua gaka gakwa ndingĩciũngania. Irĩaga ũrĩa cierekeirio na ikarĩa ũrĩa ciumire kanua gake, ũndũ nginya ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rĩ nĩ kega kanini mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, wĩmenyagĩrĩre kĩrĩa ũratamũka. Ngarana ũmũthĩ harĩ ihoya itatigagĩrĩra kĩroko, ngera Mwathani, njohera rũrĩmĩ rwakwa, nĩgetha ciugo iria ingiuma kanua gakwa rĩ, hĩndĩ ciothe rĩ, ikoragwo irĩ cia gũtĩĩka, cia gũkũhe riri, na itangĩnjonora rũciũ. Harĩ ũhoro wa katiba ya bũrũri rĩ, gĩcigo kĩa mbere kĩa bũrũri kiugĩte atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya rĩ nĩ bũrũri ũmwe. Ona ũgĩgacoka kwarĩrĩria ũhoro wa makabira marĩa marĩ Kenya na ũhoro wa gwĩtĩĩra rũrĩrĩ rwitũ, nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ kĩ? Nĩ ũmwe. Na kwoguo ndĩ ũtongoria-inĩ njikarĩire gĩturwa kĩũmbĩtwo nĩ katiba ĩno, wĩra wakwa wa mbere nĩ kwamba gũthingata gĩcigo kĩu kĩa mbere gĩa kũiga bũrũri ũrĩ hamwe. Harĩ thitango iria mbunge yatwarire rĩ, seneti rĩ ciarĩ 11, seneti ĩkĩgũithia ithathatũ, igĩtigara ithano. O ta ũrĩa ũngĩthiĩ wathiĩ igoti-inĩ kũrĩ majaji rĩ, investigating officer ũrĩa wandĩkaga charge sheet, jaji acira nĩ augaga, ũyũ nĩwe ndakuona wĩna mahĩtia, ũyũ ndakuona ũrĩ na mahĩtia na ndagũtuĩra ũyũ, ũyũ na ũyũ ndũrĩ na mahĩtia. Noguo nĩguo cira rĩ ũtwaragwo na mbere. Bwana Kĩhumo, na ithuĩ nĩ ũgũtũhe kahinda. Reke hutie kĩndũ kĩmwe kĩa mũico. Actually na sekendi ithatũ. Ũhoro wa Senator Methu kuga atĩ andũ arĩa mangirĩrĩrie rĩ, mangĩngirĩrĩria nĩ wendo wao, tondũ katiba-inĩ ĩno wakiri ararĩrĩria rĩ, andũ arĩa nĩ meheire hinya makiuga, Senator Methu, ithuĩ tũngĩkaga kũiganĩra nawe, ũkorwo nĩ watũhenirie maũndũ marĩa watwĩrĩire. Na nĩkĩo ngarana niĩ ũmũthĩ andũ a Nyĩrĩ rĩ nĩ moĩ, tiga manifesto ya UDA, niĩ ndarĩ na manifesto yakwa mũndũ kĩũmbe. Ũmũthĩ mangĩenda kũ impeach rĩ, Kũ recall manjĩre nyinũke mena ũhoti ũcio. Nĩkĩo ndandĩkire meciria makwa manifesto-inĩ, tondũ nĩguo watho na katiba yugĩte. Aya, kĩthomo Mena tũkĩrĩ- ũhoti wa kũnjĩra nyinũke rĩu, no maũndũ marĩa mangĩnjĩra nyinũke rĩ marĩ ho na makwa Senator Methu rĩ ndamaneire marĩ mandĩko. Reke tũthiĩ- Ũguo no tũhote gũcira namo, tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte. Aya, reke tũthiĩ tũkirie na nĩgetha tũgĩcokererie tũke tũtirihe ndereti ĩno. Ndĩrona mathaa maya marehĩka kwĩhĩka namo, ndiramenya nĩ atĩa kana ndiũĩ kana Jackson egũkĩnyongerera ndagĩka ingĩ 30, no reke twambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩũka tũke tũtirihe ndereti ĩno na tũrorania igũrũ rĩgiĩ nginya kĩbarũa kĩrĩa Kindiki ena kĩo gĩa gũthiĩ na mbere kĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ĩrĩa yagairwo na ĩrĩa president augire nĩ yatiganĩirio. Ũrerorera Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps: reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. This festive, it's time to go big, go loud, and go make it merry with GoTV. From match days and movie days to local stories, big little adventures, Really? And all-round festive vibes. GoTV brings the joy anytime, anywhere. So don't just celebrate, make it merry. Get festive with GoTV. Get ready for the thrill of a lifetime. Come and be part of Betika RX Fest as from Saturday the 9th to Sunday the 10th of November 2024 at the Kasarani Sports Stadium. Grab your tickets now at www.ticketsasa.com and eventsmtickets.com. Advance tickets for a single day are going for 500 shillings, while 700 shillings at the gate. And advance tickets for the weekend pass are going for 1,000 bob, while 1,400 shillings at the gate. Don't forget there will be an after party with DJ Joe Falme, K Washira, and DJ Young One. Join us for an unforgettable experience. Ndauga ndigwĩtĩkĩra ũhotane cindi. Maũndũ magĩthiaga na mbere na kũritũha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka ũguo na njĩra ĩkĩriga. Rithi atanakinya kumbũrania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akeyumĩria. Rudra akauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Ũmenye niĩ ndĩ mũriũ waku. Na agetia kĩhoto gĩake kĩa indo iria menacio. Rudra agatarĩria matanya make na njĩra njega atĩ rĩu we egwĩka ũndũ o wothe na atigĩrĩre nĩoya kĩrĩa arenda. Rĩu maũndũ mothe magũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Hihi Rithi nĩ ekũhota kũmaumbũrania na ahonokie Vinayak? He hĩndĩ ĩgakinya Vinayak amenye atĩ mũirĩtu ũyũ Rithi nĩwe warĩ mũrata wake marĩ anini, Cindy.